Arutwo, arutani na aciari gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ mathukuru-inĩ marĩa matongoretie. Kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩhĩtũkĩtwo wega gĩkĩringithanio na kĩa mwaka mũhĩtũku, Minista wa Gĩthomo kuuga. Thirikari kuuga no nginyanagia kaunti irĩhe mathirĩ marĩa cirĩ namo mbere ya ciamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene.